Karibu. Ndeithia igwetha fulani ndiramuona. Riu ni acokire murakaru muno akinjira ndiramwetha kana ni mwana. Kinjira ndimuihuritie kuu guothe ndararaga nyumba. Na ni athire akinyua njohi njuru biu na agiuka nyumba. Riu nyumba iyo twaikaraga yari ya rumu 2 nene muno. Riu ciana ici ciakwa cia 2 riu cikomete ndamathondekeire sitting room niyo riu gitanda kiao kiri na ni bedroom niho twakomaga na riu haguiga nguo na riu kurugira. Ni ndonire haha ni nguguthwo na ni nguguthwo uru. Ngiuga ni kura oire meko akinjikiria akingutha haha ndi muritu wa mieri 8 akingutha nda na meko. Thaa icio aritu aritwo piu akingutha nda angutha nda nake akiuma akigwa njata hau uguo. Jirani ni maiguire uhoro ni maiguire ngahihio. Ni kiuga ni kura jirani magibuata nyitiriire nda yakwa uguo ndaiguire tari kindu kiagwa. Riu nda ndaiguire tari kindu ndarekia kindu uguo. Ni monjoire makindwara thibitari. Mandwara thibitari ya Ngong'u magithi makiuga mutumia uyu ahurwo ni muthuri wake na turona ni ta guthwo uru. No ndiamerire gutire mundu nderire kiria angutha nakio no kumera ndamerire amenigonga tumbo. Ni manjirire matingithondeka itari na P3 tondu nginya ni nose bleedaga njwiri na ndari na dread ni ndatuitwo njwiri nginya guku ni ndauraga thakame moko. Yani ndari na irema akinjira matinge onokorwo ni muthuri waku no nginya abundithio halafu uthi woe P3 nigetha uke tuguthondeke. Riu ni nani ndiui kana ni urimu kana ni wendo ni ndaregire uthi kumuthita. Ndarega ngimera ni mari riu jirani magithaitha makinjira Mama Angel ubati woe P3 nigetha uthi urorwo tondu ngithondekwo tari na P3. Riu ni handu ha uthi P3 ni ndathire ngicoka mucii ngicoka nyumba. Ngimukorona ni okirire narugira ciana cai na ngina yani analetwa gutiri undu hari yani gutiri undu hanite. Akinjira ta withambe ni turathi birthday ya mwana wa brother yakwa. Niguo ndekire ngithamba ngikira ndera ngioha gitambaya ngina haha uguo na tugithi ngina birthday. No na twi birthday gutiri mundu uramenya kiria ngereire. No ni maranjuria leo umevaa kama Muislamu. Gutiri mundu uramenya kiria ngereire utuku mugima. No ni guikara ndaikara ngicungaga. Ni ndaikarire thiku cigithiaga na mbere akinjira akihera biu akihera na kuma hingo ndaigana nikarire period nene muno atari angutha. Akihera muno akinjira nima ni njohi na ndiui ona uguo ruga ni ndakuguthire ndirakuguthire na gas ni ndingiririkana na ningi mwitikia. No ni ndaikara ndathi nderora gicicio-ini ngona ngicenjia iromo ciakwa ngona ni ciambi gutuika purple. Nda yakwa Diana no ni ihu nene biu bati guciara next month. Ngona nda ni guthira thirite na gutahikaga yero o muthenya wiki ngima. Wiki githi guthira ni ngiona aca ni anga ni nguthi kiriniki ngarorwo niki. Na before ahurite ni ndathiite kiriniki mwana akarorwo ndi sawa na ngero ru njikare ona ndiari njoke kiriniki ingi. Riu ngerwo njeterere mathiku cia kuheo mwana tondu ona ni mweri wa 8 riu wakinya mweri wa 8 riu uheagwo thiku cia mwisho. Ngithie riu ni ndakinya thibitari tondu ni riu ndagitari na manasi aria ni muthia mukamenyana tondu ndwa kiriniki cio urathi
Akajira hey Milka, ni nini unakaa hivyo? Na ni nini tumbo imereduce? Ni ndaremirwo kwaria ngigua ni ndaremwo kuhihia ngigwa. Ndagwa riu ni ndekorire gatanda-ini makihe mai ma glucose ngiukira. Ndokira makinjira marenda scan. Njikwo scan. Ngimera si last month ni ndekitwo scan. Makinjira uria turona ri wikwo scan tumenye niki kiuru. No ngwiciria ni mamenyete mwana ni akwiriire nda already no matianjirire. Riu ni ndacokire haria ndathiaga thibitari na ndathire scan ni handu kuhuthira 50 na ngari. Ngihamba ngari ngihurira muthuri ngimwira ni thire scan ni thire thibitari na ndirerwo thie njikwo scan. Akinjira ni sawa na akaripa akindumira mbia. Scan ni twarihire anga 1500 na ngithie ngikwo scan. Riu ndekwo scan ri ndagitari wa kunjika scan anjuririe atiriri muoka naũ? Ngimera ĩhĩ ni ndoka ndi wika. Aca ngucokie thutha ndi haria thibitari-ini ri ni twacemania na mutumia wa jirani tuyaine. Ngimwira ni ndatumwo scan wainuka ta thie undorere ciana tondu ni ndiramenya ni cicokete cukuru noguo ekire. Riu ni ndathie scan muthuri wa ndagitari akinjira woka naũ? Ngimwira ndoka ndi wika. Akinjira tutingikuririsia haha wi wika, hurira itha muthuri waku. Nja ni uri muthuri? Hurira muthuri waku kana mundu uwi tondu ti kwega. Ngimwira ni nini shida? Matiendire kunjira tondu karatathi kau ka ndagitari riu karia ga scan ndatumitwo ri ngwiciria ni athomire. Ngwiciria ni agathomire agagithoma ndokire kurora baadaye ndakae kunjira. Ndikae ringi kwihirwo na thibitari ikuraihu. Riu ni akinjira tutingikuririsia haha wi wika, lazima uite mtu unajua. Ngimwira ni ndi sawa na makinjira na scan ndukae gucoka mucii urudishe hospitali. Ni ngimwira ngimathaitha ngimwira ni ndi sawa. Akinjira aca hurira muthuri waku thimu. Ndamuhurira thimu ndoire. Ngimuhurira thimu nyingi muno ndoire. Ndahurire sister yake ngimwira ni ri ndirahurira fulani thimu ndaroya na ni ndi scan ndi haha scan na nderwo njokie marua maya thibitari na ndigathi ndi wika. Riu sister yake ari haraihu akinjira no uhote guthii thibitari tucemanie? Ngimwira reke ngeri kwaria nayo tondu maranjira ni ndiraigua ndi sawa ni ndiraigua ndi sawa although ni ndiraigua ndi weak but ti ndu ingiremwo ni gutembea na ndiragitembea ndirathi na ngari. Riu ni ndacokire thibitari ni ndamaconvince ngimera uria wi hakuhi ni sister yake no ndangihota guka na guku no tucemanirie thibitari. Makinjira ni sawa but make sure hujarudi kwa nyumba. Riu ni ndathire thibitari ni ndacokire na ndacoka ri ngwiciria sister yake ni ahurire riu muthuri. Riu ndakorire sister yake murata uyu wako ndarire ndorere ciana na riu we muthuri ni magitangikire ngitumwo Mbagathi. Ndatumwo Mbagathi ni ndijikwira Mbagathi ndakinyire atia. Ndekorire Mbagathi ni ndekorire yani ni ndiraigua tu ngiaririo ndi kuraihu. Mbagathi obvious wathi ri riu wambagia zero makirega scan iria ngikwo ingi. Ndekwo ingi ri ndi hau ri ndikane na scan ndagitari anjuririe atiriri madam kona watoto huyu ni watatu na kwa nini unataka na kwa nini umeua mtoto? Ngimera kwa nini umeua mtoto? Jana tadatukanirwo ngimera kuraga mwana how ingekuwa atia ndamiari iyo yothe mieri irathi kenda njurage mwana wakwa niki? Ni makinjira ngirwo ndingikwo CS no njikirirwo ndawa ya gupush na ndigukuhitha okorwo he kindu ngina muthi uyu gitumaga
okorwo he kindu ngina muthi uyu tumaga ndikariganirwo ni maundu maria nderoneire thibitarĩ ĩyo ya Mbagathi, tondu ndaigirwo rumu ĩmwe ya andu aria mararĩma, no ni handu rĩmbe nyone maĩ rĩ, ni ndonire thakame ĩrauma nyitanu muno ĩranjina ngina ciero, thakame nyitanu muno. Riu ni ndageri gwĩta nurse rĩ, anjĩra usukume maiti, uliua mtoto, hiyo ni maiti unasukuma. Kana urenda gukua. Niĩ nĩ ndarirwo, aranjarĩria ũguo nĩkĩ? Ngai nĩ akĩndeithirie na nĩ ndagereire ruo rũingĩ biũ, tondu menye ndĩrasukuma mwana mũkunda, ndarĩ na hinya wa, rĩu niĩ nĩ hinya wakwa ndĩteithie ũrĩa mwana ũcio ngũsukuma. Nĩ ndatwarirwo rumu ĩho yarĩ na heho biũ, ndĩ wika ũguo, na ti labour ward, tondu labour ward nĩ njũĩ ũrĩa ĩkoragwo. Ngĩtwarwo karumu ngĩigwo hau, ngĩgeria gũsukuma mwana ngĩremwo, makĩnjokia gũkũ. Rĩu atumia rĩu maceraceraga makĩgĩa mwana. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ciahanire ta ciathũka, ndamoragia kwa nini mimi navuja damu, why? Juu si mara ya kwanza, ĩno ihinda hanini sikuamini, na tondu kũringana na ũrĩa nurse ũyũ kana ndagĩtarĩ anjĩrire tumeua, rĩu nĩ ũhoro ũcio niĩ ndiamenyaga mwana nĩ akua. Rĩu niĩ ndamenyera haha mwana nĩ akuĩra nda. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno, kuona ndĩra push kĩimba na gũtirĩ mũndũ ũngĩ na ũngĩndeithia. Rĩu niĩ mwana nĩ akiumire, na mwana uma rĩ, ũcio rĩu ndagĩtarĩ kana nurse akĩndeithagia rĩu nĩgetha mwana akiume rĩ, mwana aumire akĩmũnyita ũũ, akimwira, rĩu akĩndehera haha ũthiũ-inĩ akĩnjangalia na vile ulikuwa umezaa kijana mzuri, unaua mtoto why? Hizi ona ndirĩ na hinya, nĩma ngĩona kana gakwa gakĩrĩ kahĩĩ. Haha mũico haha ũguo nĩ harĩ na mabox ũguo, makarton, gakatoni kahana ka mĩthiguiti, nĩ ũkoĩ. Mwana wakwa nona ũrĩa ũngĩoya ihiga wikie, mwana wakwa oirwo ũguo agĩikio kotoni-inĩ ĩyo. Ngĩonaga na maitho, anjĩraga angalia, ngina ngageria kũrora na kando, Yesu angalie, umebeba miezi 9, almost 9 months, unareba kama wengine, umebeba hiyo uchungu yote na unaua mtoto. Kĩheri kũmera niĩ ti mwana njũragĩte, ti mwana nĩ kũgũthwo ndagũthirwo. Niĩ nĩ ndagĩikarire thibitarĩ na ndĩ karumu kau karĩ na heho mũno. Nĩ ndambire kũremwo nĩ kũhihia, nĩ kũgucia heho. Andiganirie hau njihũire thakame, akĩnjĩra thiĩ ndĩthambe, amu kau kaũgĩ. Rĩu ndageragia rĩu nĩ anduma, nĩ ndatumwo kĩũguo. Rĩu ndageragia kwĩnyitĩrĩra ũguo na rũthingo thiĩ ndĩthambe. Ngĩthiĩ gwĩthamba maĩ nĩ mahehu mahana ma mbarabu, na mwana ona katoni ona ndĩkunĩkĩtwo ĩrĩ o hau. Rĩu niĩ ndaikaraga ũguo ngageria kũrora, ngaremwo ngarora rĩngĩ. Akanjĩra nataka uangalie uamini ni maiti ni mtoto, ni maiti amekufa. Nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire, na ndacokio ward rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ mamu wa mũthuri nĩ okire, sister ciake, brother ciake, na baba wao akiuga mwana ũcio ndangĩthikwo kwao, tondu ndĩroragire mwana, tondu ndiendete ithe, tondu nĩ ithe ndaciaraga. Niĩ ndonire nduma mũthenya, ndonire igũrũ na thĩ tarĩa cianyitana,
riu njikarite uguo kwari o muthenya ni ndirikanaga wega muno kwari muthenya wa Saturday date ndingiririkana wa Saturday ciana ciari hau nja cigithaka ona ciana citakoretwo ciacoka cukuru na ni ri ndiaraire toro ni gwiciria muthuri ri athiite ku yani ni ngina ngaugaga riu ri twakorwo twacokana in case undu muhappen ri ngwira andu ao atia riu undu ucio ni wangiaga muno Saturday iyo ri ndiurire na hau ngomete na kana gakwa ri ciana ci hau nja igithaka ndaiguire nduthi ngigua ciana ciugite hey baba amerudi baba amekuja riu kamwe kau kanene gagiuka bedroom mama baba amekuja na auntie ngiuga nieka wega gucoka ngiuma okahora ngitiga mwana akomete hau ngiuma na njoguo ngimwona niwe ngimageithia na guoko eri no nduthi-ini ndarora ndirona he bagi njoherere suitcase nene muno ya grey ya brown njoherere ngimera karibuni riu ningiciria ringi ni cousin yake itoi nona ndugutinda ugiciri maundu mwana o hau ri ngimera karibuni o hau ri mwana akirira ngicoka kumuongithia riu thiti njika riu ndimuongithie makiingira nyumba akimukaribisha agita ciana agicituma iria na mugate kimera oya imbia icigira iria ciana igithie ciana ciathie ri akinjita akinjira Waiju toka na ni ndamenyaga angianjitire ritwa riu Waiju he undu utari kuna jina mtu anaweza kuita umenye ti kwega Waiju kangiukire na mugeni wa mutigani hangimwira aca uyi riu ni mwana urarira akinjira toka na mwana ucio ndimumisite muno ngiuka nake akimugeithia akimuoya akinjokeria nginyitithia mugeni mwana akigeithia mwana njikarite hau tugege ni uyu aca ndimui akinjira tamba ucoki mwana tamba utware mwana na hau toro akinjira ta ikara haria riu mugeni ndagiikarite ta haria akinjira Milka unajua huyu msichana ngimwira aca ndimui ndirĩ ndamwona no ngucokie thutha ciana ciauga baba amekuja kairitu gaka gakwa thiete nako nikoi muiritu uyu ndo ndaiguire mtu auntie Shiro umekuja kwetu ni amui na ni ukumenya gitumi kia ngwire ni amui riu Shiro riu uria sorry ni kumugweta no riu is okay akimwira akinjira ni uyu ngimwira aca ndimui akira muiritu ucio unajua huyu akinjira yes ni wife yako ngiuga ni tuaine aginjenjwe ni sawa we riu nikio ngukwira ndonire o muthenya watukana na ndumari okire akinjira atiri Milka uyu ni mutumia wakwa wa keri umenye riu arani feed maundu yani ndaranjikaritie thi akanjira kuthiete no ni hindi twacokanwo muthuri uyu ena hakuhi wiki ndirega kumuona na kiugo kia mbere oka ni kunjira ni kundehera mundu hau na njire uyu niwe mutumia wakwa wa keri akimwira nawe onake uyu niwe mutumia wakwa wa mbere riu muiritu acio akimwira atiriri si tumeongea kila kitu sinajua huko ndio ngina naona ngikwira he briefcase yakite ciari nguo cia muiritu uyu riu tukiaria ciana ni ciokire na ngiruga cai no cai ucio ndaruga ndainainaga ta kahuti ni gutukanirwo undu ngina cai ucio na ndiahotire kurikia kuruga ona ndiĩ gwathire atia riu ni ndaumire nja ngitiga ndakorire ndauma nja ngithi na kuu mugunda ndukanĩirwo ndathire kũgwa na kuu mugunda ngiremwo kurira ngiremwo gwika atia ndambire gutheka riu ngiambia kuririkana maundu maria ndanagerera ngiuga Ngai kawendaga atia nani hatire hingo uguo tumwe ngaikara guo ngene kana njikare guo itagwiciria undu muthuri agiuka
Akenjera riu ri ihinda riu turatiganite ri weciragia no njikare ndi wika ngimwira ona ni njui ndungikara wi wika tondu wi mundu na wina thakame no riu ri this is too much ndingihota kuhandle ndingihota akenjera tathi wongithi mwana ni ararira twagianire nake hau kimwira aca ni ndingihota ona kuongithia mwana ucio ndingihota ngimwira ni ndingihota agithie akioya mwana akindehera hau ngiongithi mwana hau ndaikarire hau ngina ngikoma hau niokire riu nioire mwana andiga hau riu haria ndokiriire ri ni ndiakorire muiritu no ni ndakorire bagi hau riu ngiuria ciana baba ameenda wapi akinjira mathire ni mathire riu kumbe mathire gukombora nyumba mathire gukombora nyumba handu ti haraihu na haria tuikaraga agithia agikomborera muiritu nyumba na magioka makioya bag riu muthuri atwikire ahanire riu ni guku ariukaga ringi once no na tutaikarite mieri iri tathirite ri agiuka na mieri ino iri agiuka okari akinjira ni Milka ni ndingihota guikara na family igire marihaniriirie tondu wira wakwa thaa ici ndirahota guthukuma wega ni no muikarire hamwe na muikare na mwendane na uria utakuhota ri no athie niguo anjirire riu nani ni undu wa ndire no ndungiri ni ndaugire ni sawa ni ona hatire handu heagwo chance ya kweyaria kana ya kuga uria ndirenda na uria itarenda no anjirire uria utakwenda athie riu ni haha riu ni ndamenya riu ni muhuthu no ndeka mathabu ngiuga riu ndirathithie ku ni ndaikarire ku ngimwira ni sawa gigithie umurehe magigithie after riu ni mieri iri mathie ri he indo agurire muiritu cia nyumba na indo ici amugurire ri muiritu amupressure agure indo endie nduthi endirie nduthi agurire muhiki indo cia nyumba undu ucio ni wandurire muno ndokire kumenya after mieri iri uguo mithiru riu kana gakwa kena kindu mieri na nigu ndamenyire undu ucio ni wandurire tondu ndamwirite nie no na haha nduka ithiaga kuraihu muno na twi bara-ini ungiona kaundu njigire haha njikage ko ni gatukari nie no ndutage wira no na riu ni ndaiguire ngoro yakwa ni ndambitire yo arahota indo cia nyumba endie agurire muhiki indo cia nyumba no ni kumwira ona ndie ndamwira endie nduthi kumwira njigire kawira ta kau ndakwenda riu ni mokire na gugituika ngawira ni ari ndangihota kuriha nyumba na guku ni aratu feed okari muiritu already ni muritu muiritu riu ni anjirire Milka we ni ungituma andu mamenye uria kuraikara guku tondu we ni uikaine guku uguo ni wikare na uhithirire maundu maitu riu ni ngina mundu angiokire ndamwiraga salimia sister yangu riu ni ndaugaga muiru wakwa ndamwitaga sister yakwa ona andu mokire kumenya baadaye ni muiru wakwa no riu undu watumire ngoro yakwa njigue ni ndirarituhirwo na turaikara nao nyumba imwe riu ni ndambindirwo thame rumu yakwa ndimatige thi gukomaga na ciana na wakora muiritu uyu ri ni aratake advantage nani tondu ria twacoka guikara ri okora muthuri niguo ndarenda kunyona muthuri niguo arahura kundutithia wira kuu wa ngombo akanjira ni megitira arakuhura mbere yake ahuraga mbere yake in fact ahura ngina mbere ya ciana akanemithia gitira na no ndingo na mwana akwenda mieri hina ni ndigukuhitha ni ndatiragia mwana cukuru aikare na mwana ni thie gibarua na ndathi tondu menyeru mahanire matinda guthi wira ngina ndetia mbia cia diaper ndikuona ni mwana wakwa ndatura ndamurerire na maratathi no mutumio muiritu tondu ena ihu etia yogurt ni akureherwo ni agutwarwo ngina out na ngina mauka ni ngina manyonie mbica kuria mauma
ni ngina thire gibarua kwiginyania nigetha tuone mutu na ndigũkũhitha ngina mutu ucio ni mekuria na ngũtiga ndahũra nguo ngĩthiĩ gĩbarũa ngĩũka ngerwo ngakora thimĩirwo nĩme hau ngina nĩme rĩu nĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ ndathire ngina ngarwaraga ngĩrwara ulcers njũru mũno ngina kũndũ ndatahĩkaga indo ihana ngirini ngĩambia kũhĩnjaga mũno nĩ stress mwana wakwa ngĩremwo iria rĩgĩthira ngĩremwo ngina kuongithia mwana rĩu mwana nĩ ndamũheaga cũrũ na cai tondũ ndingĩhota ku afford kũgũra iria ngũre iria tũgũre iria rĩa kũnyuo na iria rĩa mwana rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩire na nĩ hakinyire handũ matharau marĩa maranjĩka mũtumia ũcio aratũma hũrwo mbina mbere yake rĩngĩ nĩ wakora twĩ nake nĩ tũkwaria ũndũ tũtheke kumbe he handũ ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai no menye mũthuri ũyũ ndenda ndikũmũgweta rĩngĩ ngĩmenye fulani ũngĩka ũndũ nona ndendaga icera no ndigũkũhithe ũrĩa twaria ni ndio gwathiaga atĩa ni ndakoraga mũthuri ndenda kũnyona kana ona akahũrĩra thimũ ngerwo ũkakora nĩ akwĩra kĩũndũ ngarigwo nĩkĩ kumbe he maũndũ marĩa mũthuri ũyũ aramũbinda rĩu hakinyire handũ mũirĩtu akiuga nyingatũ ndige ciana niĩ thiĩ akiuga nĩ ndagũikarania nake nyũmba ĩmwe na mũthuri ũyũ agĩũka akĩnjĩra niĩ nyambe ndige ciana ngue gaka kanini ndige ũyũ ndahikĩte nake na rĩu kairĩtu gaka gake nyambe thiĩ ndathiĩ rĩ nĩ ngacokera aya angĩ na niĩ nĩguo ndekire ngĩamba kuma ngĩthiĩ kĩndũ mweri ũmwe ndathi mweri ũmwe rĩ ndacokirio mburoti ĩrĩa twakomborete tondũ nĩ twaiguanĩte mũno na mũirĩtu wa kũu no nĩ ndĩ kũu rĩ ngĩona ai guo ndatigire ciana ca ngĩwacoka ndacoka rĩ nĩ mahanire ona nĩ kwari twariri nao ngĩmera niĩ nĩ ndaremwo gũikara haihu na ciana ciakwa ona kaba mũkĩhe rũtha njũke hau ĩ mũhe kariko ĩ niĩ ndamathaithire ngina ndamaturagĩria maru mũhe kariko kau ke hau nja ĩ niĩ ndikũmũbũtha nderere ciana ciakwa hau akĩnjĩra ũka handũ wa ciana ũthiĩ nacio mburoti nyingĩ wacoka harĩa ndacoka haha tondũ niĩ ndarĩ na bia ya kuona nĩ ciana ithatũ ngũcirera nakĩ gwitũ ũrĩa tũhana yani nĩ ndecokagia mũno ngona ta ngwĩkora maica marĩa mamũikaraga ngĩrera ciana ciakwa na ndiendaga no nĩ ngiuga gũcoka rĩ ĩmu yakwa yarĩ njoke niĩ twenderee gũikara o kawa ona kaba nduĩke ngombo yao no at least ndirarĩha nyũmba na nĩ marahera ciana nĩ marahera ciana irio na ciana ciakwa nĩ igũthiĩ thukuru athomithĩri ciana rĩu niĩ nĩ ndagĩthire na ndathia anjĩrire we ũrĩ gũkũ ũrĩrutaga wĩra gũkũ no nĩ hakuhĩ akĩnjĩra no wĩ hakuhĩ kũheo mwana ũmũrorage wega ũrutage wĩra gũkũ na nĩguo ndekire rĩu ndokĩraga rũcinĩ ngaharĩria ciana gathi cukuru rĩu waheo kariko rĩu ona ndihetwo kariko bado ndihetwo kariko tũraikara rĩu niĩ ndĩrakoma na ciana rĩu niĩ na ndamatigĩire ũrĩrĩ wakwa rĩu riko rĩu nĩrĩo tũrarugĩra rĩu hakũrutaga wĩra rĩu nĩho rĩu meciria mokire ndĩmahoe riko tondũ ndonire nĩ maĩ ndĩrathiĩ gĩbarũa ngoka ngagũra mũtu ngagũra cukari ngagũra kĩ ngona nĩ ngĩambia kuona nĩ ndĩrakuo wana na ngina matirona ũndũ mwega ndĩreka rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmweta marĩrĩ ngĩmera niĩ rĩ ndambire gwĩta mũthuri ngĩmwĩta na hau nja ngĩmwĩra niĩ rĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ thaa ici nĩ ndĩrona ibarũa na niĩ ndirenda ũndũ tũkũhĩngĩcana na inyuĩ niĩ ndĩrenda ũhe kariko o kariko tu ona ndũkahere ciana mũtu kana kĩ o tu ndeho nĩ hakũrera ciana hau nĩho ndahĩtirie ũhoro akĩnjĩra umeanza kiburi nĩ ndahũrirwo haro ngina ũndũ oire siraca andurumage siraca nayo haha mũtwe-inĩ agĩcoka akĩnguria akĩnjĩra reke ngwĩre kwanyu mũtirĩ gaburi ũngĩthikwo ta ngui akĩngururia handũ twathikĩte ngui yakuĩte tene akĩnjĩra ona ũngĩkua Ngai ngĩgũthikanĩria haha na ngui yani nĩ anjĩraga ciugo cia kũnyarara mũthuri ũcio ngina nĩ akanjĩra nĩ ndĩranunga ndiĩthambaga yani anyararĩte
oka kanjira ko tethambaga we naranjira mbere ya ciana niki uranunga giko ko tangĩikara ta fulani eni njĩra ko tangĩikara ta fulani rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ watũmire nginya hane handũ nĩ ngũrwara hakiri nĩ ngũrwara nginya ona nginya gwĩthamba kũu ngiuga angĩkorwo ndĩrona ndirona ndigwĩthamba rĩu ndaikaraga ũguo ngĩremwo nĩ gũthiaga gĩbarũa kĩrĩa no ona ngĩremagwo nĩ gũthiĩ gĩbarũa niĩ ndatũire na Ngai wakwa na nĩ ndahoyaga mũno rĩu nĩ hakinyire handũ ũikara ũguo ũkaigua wĩ toro niĩ ndatũraga na he gathimũ ndarĩ nako ka redio ndethire earphone nĩgetha nyone toro ndekĩraga redio earphone ngekĩra matũ nĩgetha nyone toro no nginya onake ũkũigua mĩtheko ĩrĩa ĩrathekwo na kũu sitting ngaigua tu inanitoment rĩu niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai ma nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa niĩ ndĩrenda tu o maũndũ ũnjĩkĩre tu maũndũ merĩ ũgĩkorwo kĩhiko gĩkĩ nĩkĩo ũndathimĩire njehererie magerio maya no korwo ti gũkũ gwakwa Ngai ndakũhoya tu reke tu nyonia tu njĩra ya kuma na ndigũkũhitha rĩrĩa ndakomire ũguo nĩ kũrota ndarotire kuona ngiuma kĩhiko-inĩ kũu nĩ Ngai wanyonire kĩhiko-inĩ kĩu ti kĩhiko kĩu ti gĩakwa niĩ ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩmwĩra niĩ ndeciria thiĩ tũtigane tu yani for good akĩnjĩra nĩ weka wega mũno umefanya vizuri sana na ũtũhe nginya space rĩu niĩ nĩguo ndekire no nĩaregire nĩaregire gũthiĩ na nĩaregire thiĩ na kairĩtu gaka kane rĩu tiga gaka rĩu ndahikĩte nako rĩu gaka nduĩte nyina ga kerĩ na nĩendaga bado kũndunya gaka kanini rĩu no ngĩmwĩra niĩ reke ngwĩre no ngũtigĩre kau kanene tondũ kau kanene no kahote gwĩtwara kĩoro no kahote kwĩhe irio no ndingĩgũtie tondũ ndaninĩte mwaka tondũ ngwĩciria ndaumire kũu mwana ũcio ena kĩndũ agĩthiĩ mĩeri 9 hau 8-9 akĩnjĩra nĩ sawa no tondũ ndiendaga kũbicana nake rĩu anjĩra ndige ũcio wa kerĩ ngĩmũtigĩra tondũ ndiendaga kwamba kuma nĩgetha ona thiĩ nyone harĩa ngwambia nĩgetha nyone ũrĩa ngahota kũgĩra mwana ũrĩkũ mwana ũcio tondũ nĩ ndanogete mũno nginya nĩ ndarwaraga mũno kũndũ ona we mwenyewe anandwara thibitarĩ akarara akĩhũra agacoka akandwara thibitarĩ akerwo mũtumia waku nĩũĩ nĩ heho ingĩrĩte mwĩrĩ ngahingũrwo macini inhĩra ngahingũragwo ngamwĩra niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na asthma mĩrimũ ĩno yothe nĩwe ũratũma ndware niĩ ndigũkũhitha niĩ kuma ndĩraciarwo niĩ ndambire gũthiĩ thibitarĩ ndambi kũheo ciana ndirĩ ndarwara niĩ kana kĩ rĩu ngona nĩ maĩ ũrĩa ndenderea gũikara gũkũ noguo ndĩrarwara nĩguo ndĩrarwara rĩu nĩho niĩ ndahũrĩire sister yakwa thimũ arĩ o ngũng'u ga sister gakwa ga third born ngĩmwĩra niĩ Lucy witũ niĩ ndĩrenda gũka na ndĩrenda gũka nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthiĩ na hĩndĩ ĩyo ona ndieraga andũ aitũ maũndũ marĩa ndĩragerera akĩnjĩra rĩu ngĩmwerethera rĩu njikarĩte thĩ ngĩmwerethera ona njĩrire ta reke njĩkĩre credit ngũhũrĩre mwenyewe ngwĩciria ona nĩekĩrire credit ya matano nĩgetha twarie akĩnjĩra Milika ũgeragĩra macio mothe na ndũrĩ wauga ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrauga njuge we ndakwĩra rĩ maku ndũhotete akĩnjĩra okay harĩa ũkwambia Ngai nĩagũgũteithia ona kwa mbere first born athomeire thukuru 6 na grade 8 second born athomeire thukuru 5 third born athomeire thukuru 4 na grade 1 nĩ kũrũra gũkũ na gũkũ na gũkũ yani wakorwo amathuta na gũkũ kamarehe na gũkũ magathoma mwaka gũkũ magathoma mweri uniform iria ikoragwo nyũmba icio ingĩgũtarĩra ndiũĩ ona imwe ndirikana nĩ cia cukuru irĩkũ andũ ngĩtiga rĩu ciana ciakwa cikoragwo Rũirũ na niĩ ndutagĩra wĩra Juja nyendagia wĩra wa mĩtwe rĩu ngĩona handũ ha kũrĩhaga nyũmba nene rĩ ya wĩra rĩ ndethire handũ Gĩbanda ona tige ikaru ndĩna mĩeri 2 ndethire handũ Gĩbanda niho ndĩrarugĩra mĩtwe although ndithiĩte wĩra wiki ng'ima na gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ wĩra wiki ng'ima rĩ kairĩtu karĩa gakwa ka mbere nĩ korire na korire nĩ mataiguanaga na cũcũ wao mamu nĩ akoragwo atakũigua mwĩrĩ wega
na mũrimũ ũrĩa akoragwo arwarĩte rĩ nĩ akoragwo na hasira mũno akwa mwana cio ciakwa nĩ acirumaga gũcihũra gwakwa kairĩtu gakwa thaa ici kau kena mĩaka 15 rĩ nĩ araregire cukuru na mwana ũcio wakwa nĩ arandurana nĩ mwana mũgĩ mũno na tondũ niĩ rĩu gũkũ njikara gũkũ ndutagĩra wĩra Juja tũraikaraga na mũirĩtu ũcio rĩ akwa ndirathi mũciĩ o mũthenya koguo ciana icio itiranyona o mũthenya koguo marĩa maragerera niĩ ndiramenya rĩngĩ ndĩrathiĩ o weekend mwana ũcio nĩ orire no ararĩ atũmanire akiuga atĩ agacoka rĩrĩa cũcũ akauma mũciĩ cũcũ nĩ amũtecaga mũno hatirĩ wĩra endaga kũruta nĩ matecaga ciana icio ciakwa rĩ icio igĩrĩ rĩ kuna kitu iliyoingia ndani yake nĩ ũndũ wa kũmatigana na maũndũ maya maragerera rĩ na kũmatiganagĩria mũno ndirĩ hau nao nĩho hatũmire mwana ũyũ wakwa mũkũrũ ore ũndũ nginya yani saa hii sijui kwenye ako na ũrĩa ingĩhoya tondũ nĩ augire agacoka cũcũ wao athiĩ harĩa ingĩkwĩra ĩnjũ cũcũ wanyu nĩ athire na nĩ twaragi nake sawa acoke tu mũciĩ nĩgetha nginya ngoro yakwa ĩhũre tondũ na ndikomaga ciana ici ingĩ na rĩu ndirega gũthiĩ wĩra ona ndigũkũhithania nginya nyũmba ndirĩhĩte tondũ nona wĩra haha ti mũkũrũ hĩndĩ wĩna mĩeri nyendagia wĩra wa mĩtwe na wĩra wa mĩtwe gũkũ ngĩraga rĩ ngĩraga kĩa maiko rĩngĩ kĩa maiko nĩ goro ũgakora gũkũ he kũndũ kũngĩ ngĩraga na gũkũ Juja unapata ndathũkũma kĩrĩa ndathũkũma rĩngĩ ndarĩha nyũmba rĩ ngaremwo nĩ gwĩka stoko no nĩ rĩu nĩ thaa ici kĩrĩa ingĩhoya tu ndĩhoe na ngoro ĩmwe tondũ nĩ ndamwĩtire rĩrĩa ndetanire na mũgĩũka through na nikanunua vitu zangu za hoteli ona ciĩ safe harĩa ndĩcigĩte tondũ hau gĩbanda-inĩ nĩ bara ndingĩiga indo cia wĩra so nimeziweka safe niĩ thĩna ũmwe ndĩnaguo nĩ rĩrĩ niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ asthma ndingĩhũra nguo ona cia ciana ciakwa ndingĩkoma toro niĩ nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe tarĩu ona ndiraire toro nĩ kũrĩo nĩ mũtwe na nĩ ndiganagĩrwo niĩ ndigũkũhitha niko na stress na niĩ ingĩhoya tu mũndũ harĩa niĩ ndiũĩ ingĩka atĩa tunapatanga sometimes ndĩna stress nyingĩ mũno okora rĩngĩ ndĩna ciana icio 4 ũcio first born nona nĩ araregire cukuru ndiramenya kũ ndaigua rorora na kũrĩa Rũirũ mwana ũcio wakwa ahanire ta arwara depression mwana ũcio ndĩreciragia no ndĩmũtware ithe tondũ nĩ mwana mũgĩ nĩna mĩaka 15 ndĩreciragia no ndĩmũtware rĩngĩ okorwo nĩ boarding nĩgetha akĩhote gũthoma no ndirĩ na ũhoti ingĩhoya mũndũ tu onokorwo tu nĩ mwana ũcio ũmwe tu anyitĩrwo mũcio mwana ma nĩ mwana nyendete nĩ ciana nyendete mũndũ tu angĩndeithia tu anyitĩre mwana ũcio ma tondũ mwana ũcio nĩwe ũtũmĩte nginya thaa ici ndirahota kũruta wĩra ndirahota gũthũkũmĩra aya angĩ ndĩna stress biũ ũrĩa tu mũndũ angĩndeithia tu anjoere tu mwana ũcio ũmwe ndwarĩre boarding mangamenya mwana ũcio handũ hana ndĩragerera tu maũndũ maritũ thaa ici na wa mbere tu nĩ Ngai andeithie tu hone gĩkĩro tondũ ndirĩ ndahota kũhona maũndũ marĩa ndĩrona ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere tarĩu he hingo ndĩraikarĩte nyũmba njagĩte wĩra ngaikara wiki 2 nginya itakũhota gwĩthamba ndageria nginya ndirenda kwaria na mũndũ kana ndirenda kuona mũndũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ no ndacoki meciria thutha ngona nĩ kuma ndĩte nĩ kuma ndĩ mũnini maũndũ marĩa mothe ndanagerera ruo rũrĩa rwothe ndanagerera no mwana ũcio wakwa nĩ arandura ngĩona ndarathoma no ngĩona ngĩona nginya akwenda kũhana ta niĩ ũrĩa ndahanire na ti kwenda ingĩhoya tuma
Mũndũ tu ũmwe harĩa tu anyitwo nĩ tha tu anyitĩre mwana ũcio ndakore ngĩonaga matoro ndĩna ruo rwa mwana ũcio tondũ ciana icio nĩ hũranĩte mũno nĩgetha cithome nĩgetha cikare wega na ndĩna ciana ingĩ thutha wake rĩu nginya okorwo nĩndĩramateca nĩ ũndũ wake na ti kwenda gwake na nĩndĩrona ti kwenda gwake tondũ nĩ mwana mũgĩ na nĩ mwana ũtarĩ mũremi no nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa ngereire rĩ nginya nĩaikaragwo akanjĩra mama mimi nitaenda akanjĩra nĩagũthiĩ atige kuona ngĩteceka tondũ rĩrĩa ndarwara ndaremwo nĩ kũmathũkũmĩra mararĩra kana ndaremwo nĩ kũrĩha nyũmba rĩ ũkona ciana icio thaa ici nĩiramenya ũrĩa wega na ũru ũkona nĩmarona ngĩ struggle ũkona mwana ũcio nĩena ruo ngoro tondũ nĩ mwana rĩ rĩu eciria acemani na mũndũ amũheni na kũu acemani na tũirĩtu twa mũheni mathi na kũu rĩ ndiũrĩa ingiuga tu no ingĩhoya tu mũndũ ũmwe tu handũ tu anyitĩre tu mwana ũcio onokorwo nĩ ũcio ũmwe tu tuhote kũmũtwara kũndũ at least boarding tondũ cukuru cia day ataenda tu na atakataa shule tondũ rĩrĩa mwana ũcio arona ngĩteceka ngĩrwaraga rĩngĩ ndathiĩ wĩra ngaremwo nĩ gũthiĩ wĩra nake nĩakorwo na stress. Sana, tuambie majina yako. Naitwa Angel Wambui Mukami. Niko grade 8, as 9. Nilikuwa pale nilikuwa nasoma Ruiru Primary. Yeah. Shule inakupeleka aje? Shule iko sawa. Lakini ni mambo ya home tunapitia tu ndio ilifanya hadi nikatoka home. Shosh were shosh nilikuwa nakaa na shosh. Mama kenda kutafuta kazi, mambo ya pesa. Shosho sasa tulikuwa na kazi. Mama alikuwa sasa sister yake kuna mtoto alikuwa tunakaa na yeye. Sasa huyo mtoto shosho alikuwa anapigia mama yake, mama huyo mtoto. Sasa kazini yetu shosho alikuwa anataka side yake. Mambo mama atatumia hadi pesa kwa nayo kidogo, ana complain. Sometimes anatuma tukae njaa, mom ni mgonjwa, shosho tu anataka side ya auntie. Mimi sikuwa na appreciate vile shosho anafanya juu tulikuwa tunateseka sana. Unapata hadi mom ni asthmatic. So naona shosho alikuwa anapitiza mom mambo mengi wakiwa na auntie. Juu mama anatuma pesa na wanatumia vibaya ama anaweka pesa atupei chakula. Na sasa mimi nitakuambia aje. Nataka utuambie yako kanini na uka story venye huanga mnapitia. Sure. Ni just lack of food. Sometimes mom mimi kitu naweza ulizwa mama amefanya kila kitu ameweza. Mama amejaribu kila kitu. Nikuulize mlienda kwa shosho lini? Nilikuwa grade 4. Tulikuja huku tulikuwa tunakaa na my stepdad. My stepdad alikuwa anatreat mom vibaya. Mom ilibidi mama atoroke huko kwa stepdad juu stepdad alileta mama mwingine kwa nyumba. Sasa akaleta mama mwingine kwa nyumba akaanza kutuonyesha madharau, anachapa mom mbele yetu heshima. Vile alikuwa anatreat mama na mwaka nje. Mama alikuwa mgonjwa. Yeye ndo alituma kwa mama apate asthma. Njoo baba. Anamchapa mama vibaya sana just because of you mama. Mama alikuwa anafika kupata mtoto mwingine. Baba alimgonga na gas kwa tumbo, mtoto akatoka. Sasa ilibidi mama atoroke huko, tukatoroka huko. Mama kaanza tulienda tukakomboa tukaishi mimi mama na mtoto wetu third born. Sasa mama akakomboa hadi nyumba kama hii room ndogo hadi kushinda hii. Mama anaenda usiku hadi mama sasa alikuwa ameshapata mtoto wake watatu. Sasa mtoto wake alikuwa mdogo. Mama nilikuwa naenda shule, nilikuwa grade 3, ilikuwa sasa hapo COVID-19 ndio
ilikuwa sasa mama alikuwa anafanya kazi kwa pub, alikuwa amepewa kazi huko. So mimi nilikuwa natokea saa 6 nakuja nakaa na mtoto, mama anaenda job. Saa zingine mama anashikwa jioni na hiyo sasa COVID-19 masaa alikuwa anashikwa sasa. Mama alikuwa anashikwa na kosa kuja home, anakuja hiyo siku nyingine. Sasa like maisha ikaendelea. Lakini haikuwa, sitasema ilikuwa mzuri sana. Maisha like ndio tukakuja, alafu huko sasa tulikuwa tunaishi na mom. Ikafika mahali tukaanza kukomboa, tulikuwa tunaishi Kajiado Ngong saa hizo. Sasa huko ndo tulikuwa tunakaa sasa. Mimi na mom na third born sasa. Sasa mom second born wetu, sasa sistangu mimi ndo first born. Kuna mwenye amenifuata. Huo like my dad alikataa na yeye, akawachwa, tukamwacha huko. Mom ilifika mahali mama akakuwa depressed because walikuwa wanatutesia sistangu, wanamchapa, like wanamfanya yeye ndo afanye kila kitu. Sasa sistangu ni mdogo, like hadi Mungu alikuwa anamvalisha. Mama akimtorosha huko, hadi waliambia sistangu, aliambiwa mama alikufa. Hiyo kitu iliniuma sana. Sistangu aliniambia aliona mama tu akadhani ni ghost juu alimwambia mama alikufa. Mama tuka na yeye huko Ngong. Maisha kwa mzuri, tukakuja na huko Ruiru. Tukaenda na huko Ruiru. Tukaanza kuishi huko, tukaishi kwa shosho Maito. Sasa maisha huko shosho kujifinyililia. Sasa huko walikuwa wanatuona, sasa wanatubeba vibaya juu tumekuja kujifinyililia kwa hiyo nyumba yao juu na watu ni wengi. Wakaanza like wanatutreat vibaya. Ikafika mahali mama kutafuta pesa, kaanza single. Tukaishi, mamangu sisi alikuwa ametorokesha sistangu, amekuja naye. So tulikuwa sisi wote. Alafu sasa my dad, sasa nikapata kuona my dad. Sasa mamangu akakuja akanionyesha sasa my dad. Sasa ilikuwa sijui ilikuwa 2020. Nikaona my dad like tena my dad hakuwa like mentally vizuri. So na kitu kingine, dad hakuwa like alitusaidia kidogo, lakini akatoroka, akanikana mimi na brother wangu the last born. Akatukana, akasema sisi si watoto wake. Like hadi sasa hawezi tusaidia juu ako na familia nyingine, ako na bibi, ako na watoto wengine. Hawezi like anakata kuchukua simu, hataki kuniangalia like mimi mtoto wake. Anakata kunichekea mimi mtoto wake. Anatukana hadi tulienda koti. Na shosho babaka akatukana kabisa, akasema sisi si watoto wake. Mlienda kotini lini? Ilikuwa sijui tukisha kwa shosho Maito, ilikuwa kitambo like tuseme sijui ni 2020 tu hapo. Hapo like tulienda koti kusema baba tusaidie. Wakakataa, wakasema wakaenda kusaidia babangu sasa. Na like babangu anakana kabisa. Lakini kuna judge moja alikuwa anasema tunafanana na babangu, anatukataa. Sijui alifanya nini. Like baba akakataa kutoa knowledge. So tukaanza kuishi na mama alijaribu everything like mama hadi kazi ya nyumba. Mama, mimi nakwambia kuna kitu mama hajajaribu. Hadi like mama alikuwa so depressed. Akatupeleka kwa shosho yetu akatukataa. Mama sasa kidhani tuko kwa shosho yangu Nyeri. Mama alidhani tuko kwa shosho Nyeri. Sasa shosho akatutupa, akatupeleka. Ni mama aliwapeleka Nyeri ama nani aliwapeleka? Mama ndo alitupeleka Nyeri kwa shosho. Sasa mama akatuacha kwa shosho. Sasa shosho alitukataa na akatukataa. Akasema sisi si watoto sisi si wajukuu wake. Akatupeleka pale Othaya. Sasa brother wangu mdogo alikuwa mdogo. Sasa mama nadhani tuko na shosho. Sasa akatutupanga hivyo, akatupeleka pale inaitwa Cooperative Bank Othaya. Akatuacha hapo. Sasa nani? Hapo like alituacha tu bila mtu.
akatuacha hapo, kulikuwa na mama anauza nyanya hapo, akakuja akatuchukua, akatupeleka polisi, tukarudishwa huku. Mama akakuja kujua kila kitu, lakini mama alijaribu Sasa mkiwa polisi, ni polisi waliwaleta huko ama ni polisi walituleta huko Saruiru. Mama akasema hawezi tupeleka huko tena. Mama sasa kuendelea na maisha, kung'ana. Saa hii hadi ni kazi ya kushikashika maji. Mama hafai kushikashika maji because nuna dadi kenye alimfanyia, alikuwa anamchapa na mpeleka nje. Sisi tulikuwa tunashike kuyu. Sasa kuna baridi usiku, mama akapata asma. Sasa mama hawezi kuguza maji. Mama hadi kazi ya maji labda aguze tu masaa kidogo atoke juu huwa anafungana. So ilifika mahali maisha ni so difficult. Lakini mama aling'ang'ana. Aling'ang'ana, tukaanza mama tukakombolewa nyumba, tukaendelea kuishi, lakini bado mama anateseka. Mimi sasa mama bado tu pesa. Sasa mama akatuacha kwa shosho. Shosho akakuja akaishi na sisi pale mama alikuwa amekomboa. Sasa vile alituacha na shosho, sasa shosho auntie akakuja akaleta mtoto wake sasa huko. Alikuwa anaitwa Gabu. Sasa shosho juu anaongea na auntie anamtumia pesa. Hadi mama alikuwa anamtumia pesa. Sasa shosho alikuwa anatake side ya auntie. Anatufanyia tu madharau. Shosho sijui kama alikuwa anatupenda ama nini. Juu alikuwa anatufanyia, mimi sikuwa naamini ati huyu ni shosho yangu kweli ametufanyia hivi. Sasa mimi ilifika mahali mama anateseka. Mimi sijui ni nini ilinishika. Mimi nikatoroka home pale nilikuwa nakaa. Sasa juu mimi nilikuwa depressed sana. Sasa mimi siwezi kaa kwa nyumba, naona mama yuko job. Kazi yake ya hoteli ilikuwa mbaya, iliharibika. Sasa hivi kuna pale tu ameweka amestore vitu zake za kazi, yuko kazi, tuko naye kwa nyumba. Mama na pesa, mimi nafaa kurudi shule, niko na next year naingia junior school na mama na pesa. Sasa hii maisha mimi niko naangalia mama nasikia vibaya juu mama na pesa kuniingiza shule. Mimi shule nilikuwa napenda shule sana. Lakini kuona tu kukaa chini hivi kuangalia mama tuko naye kwa nyumba, hiyo kitu ilinishika tu. Mimi nilitoroka home. Nikakaa tuseme ilikuwa nilikaa mwezi mzima. Feb. Sasa nilikuwa pale nilikuwa nakaa West Kamae. Sasa nilikuwa nakaa na msichana anafanya kazi kwa hoteli. Hata mimi nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli. Nilikaona TikTok kashot nini mama akiwa interview mambo ya nini. Mimi kama kupigia mama kaniambia rudi home. Sita kufanyia kitu yote, wewe rudi home. Ndio nikarudi sasa. Kwani mama kufanya kitu yote asi hivyo anichape because naona nimetoroka. Sasa si unaona hiyo ni mbaya. Sasa lazima mtu akifanya makosa lazima arekebishwe. Sasa mimi nilikuwa nadhani nikirudi mama anaweza nichapa juu nimetoroka home. Sasa mimi mama aliniambia sita kuchapa, wewe rudi home. Juu umetoroka, wewe rudi home. Mimi nikarudi. Sasa ndio sasa mama bado nitafuta pesa ya kuniingiza shule, ya kunirudisha shule, na next year anafaa kuingia junior school. Na mama ana pesa. So nashindwa tu maisha itakuwa hivi forever. Sasa huyo msichana mwenye ulienda kwake, ulitoana na yeye wapi? Nilimjua kutoka through my friend at school. Ndio nikajuana na yeye. Juu nilikuwa na best friend shule. So nikakuja kujua huyu msichana. Sasa huyu mwenye nilikuwa nakaa sasa kwake. Sasa hivyo ndo tulijuana. Mimi tulienda tu kutembea huko West siku moja. Sasa mama najua mama kwangi huku. Mimi nilienda West. Nilikuwa nimepeleka best yangu huko West kumuona huyu msichana. So ndo mimi nikatoroka. Hiyo siku ndo nilitoroka. Sasa sikurudi huku. Sasa nilienda nikasema ndio nikae huko na sitarudi. Na hiyo hoteli ulikuwa unalipwa? Ulikuwa unalipwa? Sasa usisema hiyo pesa ni kidogo, tuseme kama 150 juu nkosha vyombo. Sasa hiyo pesa naona pesa kidogo tunafai na huyo msichana tulikuwa tunafai alipe nyumba nini. Lakini
Nilifika mahali nikasema siwezi kaa nikitoroka home kabisa, ndio maana nilirudi home. Sasa nikuulize, hiyo 150 alikuwa anakupea kila siku? Sasa ananipea, tunasave, tunalipa nyumba. Juu sasa siwezi kaa kwake na mimi hakuna kitu nafanya. So tunasave hiyo pesa, tunalipa nyumba, tunapika chakula, tunanunua chakula. Lakini maisha huko hapana. Sasa ungependa watu wenye wanakutazama hapa kusaidia vipi? Ama wasaidia vipi? Anisaidia tu nirudi shule, anisaidie nirudi shule na mama arudishe kazi yake juu hadi tunaweza fungiwa. Juu mama hajalipa hadi pesa ya nyumba. Najua hivi mama hajalipa nyumba. Tunaweza fungiwa. Mimi naweza taka tu mnisaidie nirudi shule na mama apate kazi. Hivyo tu mama arudi kazi na mimi nirudi shule. Na unasomea shule gani? Ororo Primary. Kuna pesa yote umebaki ya shule ndio urudi shule ama nini na nini unahitaji ndio urudi shule? Nafaa kwenda ni register mambo ya exam. Pesa kuna mama anafaa kwenda sasa Nairobi. Ende kuna vitu ziko na tao. Anafaa kuendea sasa kama assessment number na hiyo lazima pesa, certificate yangu ya KPSEA. Vitu ni mingi. Juu lazima aende tao, achukue certificate yangu. Aende sasa arudi huku, aniregister. Unaona sasa. Hiyo ya KPSEA ulikuwa na nini? Ulikuwa na sijachukua, ndio maana nasema mama aende, sijaiona. Sikuangalia. Haukuangalia na simu? Sikuangalia certificate yangu iko shule na siwezi patiwa kama mama ajaenda Nairobi kwenda tao apewe assessment number yangu ndio niende itolewe. Hiyo sasa certificate yangu ya KPSEA. So hii mwaka hujaingia shule? Nimeingia hapo tu mwanzo hapo. Sasa nilitoroka Feb hapo midterm. Sasa hii unaweza ambia aje wale watoto wanafikiria kutoroka kwao kama wewe? Usitoroke juu maisha huku nje si ati ukiona ati juu najua watu juu mimi najua kile watu wanafikiria au wasichana kama wenzangu wanafikiria. Ukiwa huku nje hakuna mtu atakusumbua, utakuwa free, utaki shule. Najua saa hii watoto wanataka wakata shule. Juu anasema saa hii maisha, unaona sasa watu wanasema wasichana wanadhani maisha ni kujifurahia huku nje. Huku hakuna mtu atakukazia. Juu ukiona mama yako anakuambia usifanye hivi, usifanye, juu anajua, kama mzazi kenye unaweza fanya. Kitu utafanya matokeo yake sasa inaweza kuwa aje. So wasitoroke. Sasa kutoroka maisha huko nje ni ngumu. Nikiwa na mama hadi unaweza kosa unaweza anza kuwa mgonjwa juu ya pesa. Naona huko nje lazima upate, unataka chakula, unataka mavazi na unataka shelter. Sasa hiyo lazima, na unajua mzazi ndio na provide. Ukiwa na mzazi unapata kila kitu, lakini ukiwa huko nje pekee, huku unasaidiwa tu na fake friends na bad company, au watakupoteza. Na hakuna kitu utajivunia hapo. Juu kitu unapanda ndio sasa unavuna sasa. Siwezi taka, mimi naambia tu wasichana huku nje msitoroke juu huku hata ni Mungu. Mimi hakuna kitu nilifanyiwa, sijakuja na mimba ama magonjwa yote, nimekuja nikiwa just perfectly fine. Juu ukiweza jua huku mambo nje iko siku nzuri. Ukiona mimi nilikuwa nimetoroka home na nimerudi. Juu huku siku nzuri nje because people can take advantage of you just because the way you are. Juu hauna pesa. Sasa upatane na mtu akwambie situni nikupeleke kwangu ukaange ukule. Sasa wewe huwezi kataa juu na mahali kuenda. Sasa wewe unaenda. Na hiyo inaweza leta sasa results zake zinaleta mbaya, unaweza pata mimba ama magonjwa. So lakini hakuna kijana alikudanganya? Nilikuwa nakana Na shule uwanga una perform aje? Mimi nakuwa top 10. Mimi nakuwa msichana mwerevu sana shule. Hadi walimu wananijua because wanajua mimi ni msichana very hardworking na nakuwa chupi sasa.
Like unapatanga marks mingi sana. Sisi for exam na kuanga sawa. Mambo masomo haiwezi nishinda juu. Masomo kuna kitu masomo imenishinda. Juu unaona sister yangu juu yeye alitransfer ameenda mashule mingi. Unaona yeye masomo sasa kwake imemshinda. Sasa yeye lazima achukue mambo ya sport sasa. Sasa unaona mimi niko sawa na masomo. Wewe umesomea shule ngapi? Sasa hapo na si mingi. 5. Shule 5. Haya, sawa. Ni message gani uko nayo kwa walimu wa shule yenu? Nataka kuambia wasinibebe vibaya juu nilitoka home, ama waanze kuambia watoto wengine usitembee na Njuju. Ona nilitoka home, msichana ni mbaya. Mimi najua wajui kenye tunapitia. Juu si vizuri ukienda kiambia kila mtu mashida zako. Sasa wajui kenye tunapitia ndio ikatuma wajui state ilifika hadi nikabidi nitoroke. Juu najua nikizarudi shule walimu wanajua saa hii kwanza wanaanza kusema ati usitembee na huyu usitembeange na huyu akae peke yake. Sasa unaona kukaa peke yangu sasa shule aje. Juu ati nimetoroka home, juu walimu wanaweza sema hivyo ati msitembeange na huyu wewe ni msichana mbaya sana alitoroka kwao. Sasa nataka walimu wasijudge mtu juu wajui kenye mtu amepitia ndo afike hapo. Wasimjudge juu najua hawajui kenye nimepitia ndo ikafika hadi hapo. Shosho utamwambia nini? Namwambia shosho, ninazambia shosho asante kukaa na sisi, like hata kama alitufanyia hizo vitu zote. Mimi namwambia tu asante tu kwa kutulea. Sasa zile mama kukua alikuwa anatuangalia, hata kama alikuwa anatuangalia ni ile njia mzuri. Hakuna mtoto amepata mimba ama magonjwa yote, tuko sawa. Lakini mimi namwambia tu asante. Na like asiwahi tusahau, hata kama anajua amefanya makosa. Najua shosho ana feel guilty because Kenya alitufanyia. Najua akujange kututembelea, nakuja na hata kama anakuja kutusalimia, hata anajua makosa amefanya. Saa hii naona hadi saa hii tulikuwa na yeye alienda. Alitoka kaenda na vitu zake katuacha. Ndio sasa mama akakuja kahaka na sisi sasa kwa nyumba. Sasa kazi yake hivyo ndio iliharibika. Shosho vile alienda, mama sasa hataweza je kutoka Juja akuja hadi Ruiru kila siku hiyo transport. Sasa kazi kaharibika hivyo. Na stepdad utamwambia nini? Nimekuwa miaka mingi kama sijamuona, lakini mimi namwambia tu asante kwa kunilea. Na yeye ndo ametuma like coach, yeye ndo alikuwa ananifunza hata kama alikuwa mbaya. Like yeye ndo alinifunza, alinisomesha, lakini mimi namwambia tu asante pale yako. Lakini sijui kama anaweza nikumbuka. Juu imekuwa miaka ngapi? Imekuwa miaka ngapi? Kwanza nilikuwa grade 2. Nilikuwa tu nikitoka huko Kikuyu sasa hadi nimekaa bila kumuona. Na dada utamwambia nini? Hapo siwezi ongea. Nashindwa hadi nimwambie aje. Anitukana. Nataka kuambia tu dad nampenda. Hata kama alitukana, kusema mimi si mtoto wake, hiyo kitu inanihatinga hadi leo. Hata mimi nilikuwa hakuna mtoto hawezi hitaji mapenzi ya babake. Lakini kitu niumiza hadi my brother najua ata grow up akisumbua mama mwambie Julius yeye ni kijana lazima atataka babake. Najua lazima ataenda kumtafuta. Lakini naambia tu baba asante tu. Asante. Hivyo tu. Sina mengi kumwambia.
Sawa, pole sana kwa hayo umepitia. Nikuulize, ulijuaje kwa sababu umetutajia uko depressed. Ulijuaje uko depressed? Ni vile naona so like mom Kenya anapitia hiyo kitu ilikuwa inaniuma juu hakuna mtu anaweza taka mzazi wake apitie hao yote. Hata mimi nilikuwa nasema nitasoma nitoe mamangu pati yako. Hiyo ndio ilituma like kuna mamangu ni mgonjwa. Dad ndio alituma mama akapata asma. Hii kitu kwanza ndio iliniuma sana. Mama kaluzi mtoto alikuwa 8 months. Akamgonga. Hiyo kitu iliniuma. Stepdad anachapa mama mbele yetu. Madharau. Hiyo kitu nilituma hadi nikuwa depressed. Na kosa like maisha vile inatupeleka. Hiyo ndio ilituma hadi ikafika mahali nikatoroka. Ni message gani uko nayo kwa mama yako? Mamangu mimi naambia mamangu asante sana juu kama ingekuwa wazazi wengine wangenitupa kabisa. Like hata kama najua mimi tabia zangu sisemi juu nilitoroka hiyo imeisha hivyo. Najua nilifanya vibaya. Kama ingekuwa mzazi mwingine angeachilia mtoto wake aende, angekosa angenitafuta. Lakini naambia tu Mungu atakuja tu ande na God, najua God ako na plans na atafungua njia zake. Yeah. Kama kuna mtu anaweza taka akunisupport, nirudi shule, arudishie mom kazi juu ako na vitu za kazi. Anaweza pigia mom na hii namba 0792 11 30 82 0792 11 30 82. Majina italeta? Milka Njogu. Asante. Yes, Milka. Yes. Noro wako? Mwega mũno. Tutiregaine. Nĩ kahinda. Na nĩ thengio nĩ kũniarĩka once again gũkũ. Nĩguo. Last time tukionana maũndũ matiarĩ mega ũguo, no nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Milka Mũkami Njogu. Njogu nĩ my dad. Na thengio wa andũ nĩ kũniarĩka o rĩngĩ. Nĩ ndarĩ gũkũ na ngĩheana story yakwa. Na kuma hingo ĩyo kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ kũni encourage, kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ yani kũnjũria kana mwana nĩonekete. Na nĩ ngũmenda kũmacokeria Ngai ngatho mũno na gũcokeria Ngai ngatho. Mwana onekire atĩa kana gwathire atĩa? Okay. Mwana ũcio nĩ my first born. Na nĩ orire kĩambĩrĩria kĩa February. Tondũ ndamatigaga na cũcũ wao ngathiĩ wĩra. Na nĩ hakinyire handũ ngĩona fare ĩno ya gũthiaga o mũthenya rĩ, is better ngombore nyũmba handũ ngokaga kũmwona weekends. Na nĩguo gwagĩthire na tũkĩaria na mom. Na mom agĩtĩkĩra na nĩ ndamasapotaga. Ona thaa ici no sapotaga ciana ciakwa tondũ hatikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmasupport. Rĩu mwana nĩ hakinyire makĩhĩngĩcana na cũcũ wao. Ndathiĩ cũcũ wao akanjĩraga mahĩtia ma ciana ici, tũhĩtia yani tũnini. Akora mom arahũrĩra thimũ nginya ũtukũ akanjĩra ciana ũrĩa ireka, yani akanjĩra ciana ireka o tũmaũndũ mangĩaria maelewane. Wakora mom we oĩ rũcamio yani mwana nĩ ahĩtie hanini nĩ amũgũtha nĩ amwarĩria ũru. No ndiramũ blame nĩ mom nĩwe ũnjiarĩte na akandera nginya harĩa ahotire kũndera. Na nĩma ndiagĩaga ciana nĩguo anderere. No mũtũrĩre wakinyire hau. Na ngĩbindwo ngamũtigagĩra ciana nderere. Rĩu Ĩnjũ nĩ orire na ngĩhũrĩrwo thimũ na ngĩrwo Ĩnjũ ndaronekana mũciĩ.
Rĩu nĩguo ndoire ikinya rĩa kwambagia kũmwetha na ndiamuonire until rĩrĩa ndokire gwa channel ĩno ya Wandua wa Mwangi. Na thengiũ Wandua tondũ nĩ wapushire ũhoro ũcio wa gwetha mwana ũcio wakwa na akĩoneka. Na rĩrĩa waikirie mbica ciake TikTok, ndaikarire wiki atahũrĩire thimũ mwana. Na akĩnjĩra mam, nataka kurudi home. Niĩ ona ndiamwĩrire ũndũ, ndamwĩrire nĩ sawa. Na mwana mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka mũciĩ. No okona nĩ ndamwambire kũmũhe time, ona ndirĩ ndĩrahota kwaria nake tondũ yani ndonire nyambe ndĩmũhe time, we nĩarĩnjĩra kũrĩa arĩ, nĩakũnjĩra kũrĩa arĩ. Tondũ na mwana angĩũka na nĩũrĩte mĩeri ĩyo yothe, ndona nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ Ngai ũnjokeirie mwana ũcio tondũ kũrĩ macokaga ũkaigua nĩ moragĩtwo, rĩngĩ magacoka, angĩ magacoka mena ihu, angĩ mena ndwari, angĩ magereire maũndũ-inĩ maingĩ. No nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ mwana wakwa nĩ acokete sawa. Na ngauga nĩ thengiũ mũno na kũrĩ andũ arĩa mahũragĩra thimũ kũnjũria ũhoro wa mwana, nĩ ngwenda kũmera nĩ mwana nĩ aracokire na e sawa, no nĩ tũrageria gũkĩaria maũndũ marĩa ta mũciari, tondũ nokorwo nani ndirĩ perfect ta mũciari. Harĩa ndĩrona nĩ ndĩrate ikinya nĩ ngũthondeka nĩgetha hote gũikara na ciana ciakwa. Tondũ ciana ici ciakwa nĩ niĩ nyina na nĩ ithe, niĩ provider wao, nĩ niĩ ingĩaga gũikara ũrĩa mũciari abatiĩ gũikara, ciana nĩ ikũra. Koguo no nginya njikare ta mũciari mũgĩ na mũciari ũramenya mũtũrĩre wa thikũ ici ũrĩa ũhana. Tondũ niĩ nĩ njikaragwo ndamuona ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ niĩ nginya kũrĩa ndirahotaga kũrĩa. Rĩngĩ ndaruga irio hau tũkĩrĩa na ciana ici ingĩ ngoria mwana ũcio harĩa arĩ nĩ arĩte. Rĩngĩ niĩ na tũrararaga tũhingũrĩte mũrango tũgacokia hanini in case angĩũka. Rĩngĩ thimũ ngaikara ngĩmĩroraga kana no ahũrĩre thimũ. Tondũ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mami nataka kujua. Na ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno, ngĩmwĩra hapana Angel, we rudi home, tutaongea hii maneno itaisha. Na akĩnjũria kana cũcũ mũciĩ, ngĩmwĩra hapana, cũcũ hayuko home. Tondũ korwo kũringana ũrĩa matwaranaga na cũcũ wao, korwo cũcũ wao ekuo ndangĩracokire. No nĩ ndĩrona at least tondũ nĩ maranyona na makona, yani nĩ ndĩrona hena different nene gũkĩra ũrĩa itarahota gũikara nao o mũthenya. Ndũmĩrĩri wĩnayo kũrĩ Kenyans? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ thengiũ mũno kũrĩ arĩa manyitĩrĩire. Kũrĩ mũndũ ũtũmaga ciringi yake, kũrĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ tũkahoya nake, kũrĩ mũndũ nginya ahũragĩra thimũ akahe wĩra, na nĩ thengiũ mũno. No rĩu wĩra ũrĩa niĩ thaa ici ingĩenda-rĩ, ndĩna indo cia hoteri, tondũ gĩbarũa ngũthiĩ nyandĩkwo hoteri-inĩ, niĩ ndirĩ mũthomu. Ona interview ĩngĩ nĩ ndaugire niĩ ndirĩ mũthomu. Na thaa ici ũtarĩ mũthomu na nĩguo ndĩreraga kairĩtu kau gakwa, ũtarĩ mũthomu thaa ici nginya wĩra wa nyũmba ndũngĩandĩkwo. Tondũ gũthiĩ kwandĩkĩrwo ciana ciene nĩ ireka homework, ũkũhota kũma-guide atĩa? Niĩ thaa ici niĩ ndikũhenania ngwaria ma, nĩ ngoragwo na indo cia hoteri, na ndikuga atĩ ndeithio atĩ ngũre indo cia hoteri, ngoragwo na indo cia hoteri. No niĩ thaa ici kũringana kuma January mwana ũcio rĩrĩa ahanire ta akũra, na kuma rĩrĩa mahanire matiraiguana na cũcũ wao, niĩ wĩra nĩ waremire na wĩra ũgĩthira. Nĩ ndarugaga mĩtwe ya ng'ombe, mĩtwe ya mbũri. Ndambĩte ngaruga mũtwe ya ng'ombe, no mĩtwe ya ng'ombe ĩgakorwo na goro mũno. Rĩu ndarigĩrĩirie na kũgĩraga mĩtwe ya mbũri, ngoka ngacina, ngarugĩra andũ tũmĩtura ũguo. No rĩu nĩ mĩeri kadhaa ndikoretwo ndĩ wĩra, rĩu nĩ ingĩhoya mũndũ hau ũguo ũmwe tu, mũndũ tu angĩnjiguĩra tha tu. Tondũ nĩma wĩra gĩbarũa ti kĩũru harĩa kĩo, na nĩ thiaga, rĩngĩ nĩ thiaga ndona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No wĩra wa gĩbarũa ngũthiĩ nyandĩkwo magana merĩ matatũ, ndoka ngũgũra mũtu ithire, no kwĩna nyũmba ĩrarĩhwo, ndĩna ciana irabatara majukumu ma o mũthenya, rĩu ngona
arĩa mothe marahũrĩra thimũ kũnjĩra manjethere wĩra nĩ thengiũ mũno. No rĩu rĩ, ona kaba wĩra ũcio ona ndaiga rĩ, no ngũteithia mũndũ ũngĩ tondũ ndikũruta ndĩ wika. So nĩ tũgũteithania andũ aingĩ na nĩgetha nginya indo ciakwa harĩa njigĩte itige gũthũka, tondũ no indo okorwo nĩ ta njiko wamĩrutithia wĩra waga ningĩ ũmĩtige nĩ yathũka. Rĩu ingĩhoya tu arĩa othe mani support-ĩte ona njĩra o yothe thengiũ mũno. Na ũndũ ũngĩ nĩ angĩkorwo he mũndũ ũngĩhutio tu andeithĩrie mwana ũcio ũrĩa agũthoma, tondũ ũndũ ũngĩ cukuru ĩrĩa arathomagĩra niĩ ndĩreciragia ndĩmũcenjie, tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa, tondũ o ũguo augire arimũ ũgakora ciana nĩ ikũmũtenga. Rĩu ngona Ngai angĩndeithia ndĩmũcenjie cukuru ĩyo, cukuru ambie tarĩ mũthingi mwerũ rĩ, na nĩ mwana mũgĩ rĩ, ngona nĩ hagũkorwo he hega mũno. Koguo ingĩhoya o rĩngĩ ndikũnoga Kenyans o harĩa mũrĩ, mũnyitĩrĩre tu ũrĩa mũngĩhota. Niĩ ndĩrenda ũndũ yani handũ ndĩrĩthũkũmagĩra ciana handũ itarĩgiaga mũndũ, ngona nĩ ndĩrathũkũmĩra ciana na nĩ ndĩrahota at least kũmarĩhĩra nyũmba na kujikimu yani mahitaji ma o mũthenya. Capital ũrenda ya mbeca cigana ũguo? Capital ya wĩra tondũ nĩgetha wĩra wambie ũguo ingĩbatara rĩngĩ 20,000. 20,000. Samahe namba. Namba yakwa nĩ 0792 1130 82. 0792 1130 82 ĩkũruta Milka. Ingĩhota nĩ gũcokia wĩra ũcio rĩ, nĩ ngũhota kũrera ciana ici ciothe tondũ ndĩ ciana 4. Wa mbere ena mĩaka 15, wa kerĩ na 13, wa gatatũ ena mĩaka 7 na wa gatano ena arathiĩ mĩaka 5. So ciana icio ciothe nĩ irabatara ũteithio, nĩ irabatara kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo wĩra ũyũ nĩ nguona magana maya merĩ ndĩrerwo ngandĩkwo gĩbarũa matingĩigana ciana ici, no kawĩra karĩa gegakwo ũguo rĩ, ona rĩngĩ nĩ thiaga ũkaruga irio ikaga gũthira, na irio icio nĩ ngũthiĩ ndwarĩre ciana irĩe. Koguo ndingĩhoya tu mũndũ tu anjiguĩre tha ndeithie hote gũcokia wĩra ũcio, nĩgetha hote kũrera ciana ici ciĩ hamwe wega, na ciana okorwo nĩ ta ũyũ mũnene atige kuona maũndũ marĩa ndĩragerera, atige kũũra. Ndaigua ũguo ũhoro wa rĩrĩ, kairĩtu gaku karia ũhoro wa baba wao nĩ amakanire. Na kaũndũ kau koya na njĩra hana atĩa? Kaũndũ kau rĩrĩa baba wao nĩ arwaraga mũrimũ wa meciria, na rĩrĩa arwarire mũrimũ wa meciria nĩ ambirie kuga ciana ti ciake. Akauga anga nĩ agwĩka nginya DNA, na arauga ũguo mbere ya mwana ũyũ mũnene, na mwana nĩ wake. Koguo nĩ athire nginya handũ tũkĩmũtwara Mathare Hospital. Koguo niĩ ndimũkuaga na ũru, nĩ ndĩciragia rĩngĩ nĩ ũguo wa mental health, ndimũkuaga na ũru. Na Capital no uga ya 2020 rĩ, nyũmba already wĩnayo kana nĩ kwambĩrĩria kana nĩ atĩa? Nyũmba ndĩnayo na nĩ handũ nĩ gĩbanda, nĩ gĩbanda ndaneirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra wewe banga rĩ, nĩ ũgoka wĩke atĩa, wĩige wĩra. Rĩu nĩ ndĩmwĩraga woi ndũkambe kũneana kanyũmba kau ĩ, no gwĩka atĩa, no ngũka. Rĩu ahete nginya mweri ũyũ ndakorwo itarĩhĩte nĩ akũneana. Mĩtwe ĩno mũgĩraga kũ? Mĩtwe ĩno tũgĩraga Juja, he gĩthĩnjĩro gĩkoragwo na kũu rũgongo Juja, nĩkuo tũgĩraga. Ũũ nyonaga airĩtu mathiaga mawĩra na gũkũ Ngatũ rĩ, we nĩ ũrĩ weciria gũthiĩ nakũu kana nĩ ũreciria gũthiĩ nakũu? Ndaneciria before ona mama ataumĩte mũciĩ ndaneciria. Ona rĩngĩ ona ndanerwo nĩ andũ aingĩ tondũ ndĩkĩrĩ o mũnini na ndĩna ciana, na nona kũu wĩra nĩ ũrĩhagwo wega. No rĩu nĩ ũndũ wa condition yakwa rĩ, nĩ ũndũ wa asthma, na nĩ asthma ile mbaya, rĩu ndingĩhota tondũ ũngĩkorwo niĩ nginya ona thiĩ ngari-inĩ tũikaranie na ngari na mũndũ wĩhakĩte perfume strong nĩ ndanyitĩkana. Ona he mũthenya ũngĩ kairĩtu gakwa gakwĩhaka tũmaraci tũkũnunga, ndiarĩarire toro. Rĩu ũgakora yes mũndũ no one tarĩ kũrega ndĩrarega, no wĩra ũcio ũrenda mũndũ ũtarĩ na issue mwĩrĩ,
tondũ nũndũ wa handũ harĩa mwana ndaringirwo rumu ĩrĩa ndaikĩririo rĩ, nĩ ndahuhirie heho, na heho nĩ ndecaga mũno. Ona no nyume thaa ici no tũkorwo twĩ sawa, ndagĩka ĩngĩ ũkĩhũrĩra thimũ na ndirahota kwaria, nĩ hinganire. Koguo wĩra ti mũru na niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa, no ndingĩhota gũthiĩ ngafu nĩ ũndũ wa condition ya mwĩrĩ wakwa ũrĩa hana. Kũrĩ andũ magokorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, ũrahĩtũkĩra maũndũ maya mothe, kaĩ ũtangĩinũka gĩcagi o rĩmwe? Thengiũ nĩ kĩũria kĩega kĩu. Ona niĩ nĩ ndĩriragĩria gũkorwo na gĩcagi. Ona to gũthiĩ gũikara kũu, tondũ na rĩrĩa ũkoraga rĩngĩ December kana rĩrĩa ciana ihingire cukuru, ũgakora nĩ ũramiss nginya handũ ciana ingĩthiĩ gĩcagi. Ithuĩ tũtikoragwo na gĩcagi, tondũ my mom aumĩte Tanzania. My mom maumĩte Tanzania agĩũka gũkũ. Rĩu rĩrĩa okire Kenya agĩũka akĩhika Kiambu, Ruiru rĩ, magĩtigana na my dad ndĩ wa mĩaka 2. Na hau ndĩ wa mĩaka 2 na arĩ mũritũ wa my sister. Rĩu nĩho athire agĩcoka akĩhika Kinangofu. Rĩu ona ahika kũu Kinangofu, ona magĩtigana na mũthuri ũcio, tondũ mũthuri ũcio nĩ acokire agĩ pass rĩ, hatirĩ kĩndũ ahetwo atĩ kana akaheo handũ angiuga nĩ hake. Rĩu koguo tũtũraga maica ma gũkomba. Rĩu hatirĩ handũ ingiuga nĩ gĩcagi. Na then kwa my dad rĩ, my dad muoyo, no nona harĩa nĩ njũĩ na kũrĩa akĩte nĩ plot na kũu Ruiru. Koguo nona tũtirĩ handũ atĩ gĩcagi atĩ ingiuga atĩ nĩ ngũthiĩ ona atĩ ona njake kanyũmba ka maratathi njake. Na nĩ ndĩriragĩria, na nĩkĩo ndĩ haha nĩguo Ngai ahingũre mĩrango, hote nginya gũthũkũma, na hote nginya kũgũra onokorwo nĩ gaburoti njakĩre ciana ciakwa. Ciana ciakwa ikaugaga atĩrĩrĩ, makũra kana maneneha twathiĩ makarehaga ciana ciao gwa cũcũ wao. Koguo nĩ ndĩriragĩria mũno, ona kĩũria kĩu nĩ njũragio nĩ andũ aingĩ, ngũrio Milka, ũtecakagĩra gũkũ ko ũtangĩthiĩ gĩcagi kwanyu? No nyende mũno kabisa, biũ no nyende. Na gũtirĩ ũngĩthũra handũ atĩ ũtararĩha nyũmba mũico wa mweri, atĩ date cia kũrĩha nyũmba irakinya mũndũ ũkamaka. Ta rĩu date cia nyũmba nĩ ikinyire, ndarigwo ndore kũ, ndirĩ wĩra, ndirĩ nakũ. Koguo nĩ kĩũria kĩega wandua, thengiũ. No ithuĩ tũtikoragwo na gĩcagi atĩ ingiuga handũ atĩ kana ingĩamba gũtwara ciana ciakwa ciage gũikara maica maya ma mateso. Na baba wanyu nĩ mwaragia nake? Baba witũ tũtiaragia nake, tondũ niĩ baba witũ after rĩu makiuma makĩhĩtania, ndikĩũĩ kĩrĩa mahĩtanĩirie na my mom rĩ, ndacokire kũmwetha 2013 ndĩ mũritũ wa my second born. Na ndamwethire nĩguo njoe gĩbandĩ. Niĩ gĩbandĩ gĩakwa ndoire ndĩ mũgima. Ndoire gĩbandĩ, ona first born yakwa ngĩmũgĩa ndiarĩ na gĩbandĩ. Rĩu nĩguo ndapushire mamu mũno, akĩnyonia my dad, na akĩnyonithania nake, na akĩhe gĩbandĩ gĩake, nĩkĩo njĩtagwo Milka Njogu nĩ my dad. Rĩu andũ no morie, ũngĩkorwo baba wanyu nĩ ũreita Njogu rĩ, baba wanyu ka atangĩgũteithia. Baba witũ tũtikoragwo close nake, tondũ akĩrĩ na family ĩngĩ, na ndamumenyire ndĩ mũgima. Koguo rĩ, ndiendaga kũingĩrĩra mũno maũndũ make na family yake.